Mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩwe ũhũrĩte riboti thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Imenti itũũra-inĩ rĩa Narĩ kaunti ya Meru. Sasa hii ya leo asubuhi imenistua, ndio maana nikakimbia na hiyo customer nilikuwa naye, nikakimbia mpaka ni makutano, ndio nikainform hao reporters wa Citizen. Lakini sasa hii njia yetu tujui kuna kuanga aje juu hatuwezi kaa karibu hata 5 months hivi bila kusikia mtu ametupwa hapo. Sasa kuna kuanga hivyo na si ndio njia huwa tunatumia kila time. Borithi kuma ceceni ya Meru nĩo moete mwĩrĩ ũcio kuma harĩa ũrarĩ ũkĩrĩkana ũrarĩ na nguraro ya rithathi ya mũtwe. Rĩu aikari a itũũra rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kwambĩka ũtuĩria kuona rĩrĩ ti rĩa mbere mwĩrĩ kuonekana ũtetwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Hata huyo mtu ako hapo si eti ndiye wa kwanza. Watu wengi wanakujanga wanauliwa wanatupwa hapa. Na hata hapo juu sasa wengine wanatupangwa tu hapo, ukipiga hiyo kona iko hapo kwa hiyo njia. Hata iko wengine walikuwa wametupwa hapo, hata watu wa taxi wanauliwa wanakuja wanaletwa tu hapo. Sasa huyo anaweza kuwa kama mtu aina watano hivyo. Sijui kama wanauliwa huko wanaletwa ama sijui wanakuja wanauliwa hapo. Juu leo nimepata maiti na nyuma nyuma hapo nilipata maiti zingine kadhaa. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Meru gũkũ borithi makiuga ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ nĩ wambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.